mwathani Ngai agocwo mwathani agocwo ringi njitagwo Hana wa Pastor Mugai ni ndirathoma rugano rwa Cucu tuthome rugano rwa mwendo ni ire Jeni Njeri Ng'ang'a guciarwo mwendo ni ire Jeni Njeri Ng'ang'a aciarirwo mwaka-ini wa 1934 itura-ini ria Elementaita Nakuru County ni aciari ake atigaire Kamau Thaithi na Wanjiru ari mwana wa gatatu maciaritwo mari anake atatu na airitu ana aria nio mutigaire Bogua endwa ni ire wa Boi na Mukami mutigaire Munyaga Rusia wa Gikuu na mutigaire Jogu kuri mwaka-ini wa 1952 hindi ya emergency ni mathamire kuma Naikuru magioka Akirega Lari location magicoka magithamira itura-ini ria Gitithia sub location 1964 unyinyi wake mwendo ni ire Jeni Njeri Ng'ang'a ni ateithagia aciari ake ota ciana cia matuko macio kuhika mwendo ni ire Jeni Njeri ni mendanire na mwendwa wake Samsoni Ng'ang'a Ndunu na makihikania na magitanahirwo na mwana wao wa mbere mwendo ni ire Esther Kahaki mwaka-ini wa 1956 na thutha ucio magitanahirwo na ciana ingi na nicio Kamau Wanjiku Mathu Muthoni Kinyanjui Nyambura Kihoti mutigaire Ndunu Thungu Mukami Ngugi Kamine mwendo ni ire Wanjiku na Wairimu wira akoretwo akiruta wira wa kurima kinya kuhuruka gwake kanitha mwari wa ithe witu ni aingirire kanitha-ini wa PCEA mwaka-ini wa 1968 thutha ucio ni abatithirio mwaka-ini wa 1969 ni mutungatiri Isumari Kei Githumbi thutha ucio ni athamire kanitha-ini wa AIPCA Gitithia akiamukirwo ni mutigaire Reverend Bishop Daniel Kiongo Mwaura thutha ucio ni aigirirwo moko agitikira guthiaga giathi-ini kia mwathani nio Holy Communion 1975 ni the late Reverend Bishop George Muhia thutha ucio ni athamire kanitha-ini wa AIPCA Rare mari na muthuri wake na muirwe Eunice Ng'ang'a na thutha wa gutungata na kio kinene akiamurwo darasa ya gutuika Mother Council ni the late Evanson Dongo Kife mwaka-ini wa 1999 kanitha-ini wa AIPCA Gatama mwari wa ithe witu Jeni Njeri Ng'ang'a arari murumiriri murumu nginya kuhuruka gwake mboga yake arari mwendi andu mutugi na indo ciake mutana na ni arendete thayo itura-ini nginya kanitha Lari mwendo ni ire Jeni Njeri Ng'ang'a ni ambiriirie guthinio ni mwiri mweri 4 wa 2024 na agitwarwo Gikuu Hospital na agithondekwo na akiinuka na kuri mweri 14 wa 3 2024 ni aiguire mwiri uru na agitwarwo Nazareth Hospital na agikoma kuri mweri 23 ni ahurukirio ni mwathani thinasara na nuthu cia muthenya na ukuru wa miaka 90 nio 90 years atiga ciana na cia muirwe na tucucu na tucukuru tuingi ni Ngai waheanire na nowe wa mucokera yitwa riake rirogocwo amen. Thank you so much. Rekei tuhurire mutumia wa pastor witu ruhiro wega tondu ni atuthomera muturire wa maitu wega na atutariria na hau hangoga erwa arari mwendi andu
mutugi na mutana na muheani indo ciake. Mwathani arogocwo. Kiuri ucio murigaine hi rwaku ni rugathoma uguo kana gukeragwo wari murumani muno. Ngai akurathime wa pastor ni gututhomera wega. Mahinda-ini maya no tuthiete wega. Na ni nguria aria mena tribute. Aria mena tribute. Agikoro ni kuri andu mena tribute family. Agikoro gutire tribute. Thank you. Ndrona ehare agiuka. Ndamenyithio kwi atucucu, kwi aciana, kwi atucucu na tucukuru. Riu thank you. Murega rege. On behalf ya great grandchildren, ne guthoma tribute. Great grandma, you are such a wonderful woman, one who never grew old. Your smile was made of sunshine, and your heart was made of solid gold. Your eyes were very bright and like shining stars, and in your cheeks there are roses. We would say, memories grow old, memories fade away, but your memories will never go away nor fade. You truly were such a special woman. You may have passed on, but your memories will always live with us. Thank you for your sacrifice, your care, concern, your love, and everything that you have done for us. Wherever you are, I know you are in a much better place. We'll miss you so much, my too. As you shall leave this beautiful shell behind, you have left beautiful memories in us, which we will never forget. We wish you would stay a little longer to watch and guide us and give us hope. Goodbye, my too. Ashiage, okay. I hope ni tribute. Kanitha, my boss, waziri wa Moses Kuria, andũ itura, Ngai nĩ mwega, na hĩndĩ ciothe, ngeithenia ũguo nĩ mũranyona. Njĩtagwo Wanjirũ wa Kinyanjui, na mamino wa gatano. Ongoro hena mũndũ tũrageretie gũ save maisha make nĩ cũcũ. Na hena mũndũ ndĩrenda gũcokeria ngatho, Dr. Joan, tondũ cũcũ hĩndĩ ĩrĩa arathire thibitarĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ maragomete, na twandĩkire ndagĩtarĩ mamuonaga. Thikũ icio ciothe andũ othe marokaga thibitarĩ, mwĩra pastor ndĩrakuona hau, mwĩra gũtirĩ hĩndĩ ũtarakoraga ndagĩtarĩ. Cũcũ nĩ tũrageririe, no ingiuga cũcũ nĩ kũhurũka arahurũkire. Thibitarĩ mahũrĩire thibitarĩ, tondũ nĩ ndahũrĩirwo thimũ, I think mũndũ wa mbere ndahũrĩire thimũ nĩ Moses Kuria, na ngĩkwandĩkĩra my boss, ngĩkwĩra cũcũ was arrested. Na thengio mũno ũrĩa wanyũmĩrĩirie. Cũcũ nĩ mũndũ tũrendete mũno, na ogo nĩ kĩndũ tũkũmiss mũno twĩ tũcũcũ twake nĩ mũkimo. Ũgĩũka ndirogũ wakwa njihũrĩtie tũbakũri. Tondũ ingĩrokire gũkũ, cũcũ aratũrugagĩra mũkimo na karuga ngũkũ, na niĩ no nginya ingĩrakarangire wakwa. Aya angĩ mekĩrwo, cũcũ akanjĩta kando akanjĩra gĩtũngũrũ gĩaku kĩ haha. No ũndũ ingiuga, cũcũ tondũ twarĩ nake thikũ icio ciothe ararĩ thibitarĩ-inĩ, cũcũ nĩ kũhurũka. Tondũ ona ndirikanaga nĩguo atigie thikũ igĩrĩ nĩguo ahurũke, ndamũria cũcũ nĩ ũranyona? Njĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Wanjirũ wa Mũthoni. Akĩanjia kũina, waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Niĩ ngĩanjia kũmwĩra cũcũ niĩ nĩ ngũmia ngoro, niĩ ndigũthiĩ thaa ici. Na cũcũ nĩ tũkũmũmiss na ngũhope aunties na uncles hĩndĩ ciothe tuoka nĩ tũrĩmũkoraga na tũgakora kamũkimo karĩa cũcũ akuaga. So on behalf arĩa othe maramwĩtaga cũcũ, nĩ tũkũmiss cũcũ, no thayũ ũrĩa ndonire cũcũ ahurũkĩte. Nginya mũthenya ũcio andũ arĩa othe mokire thibitarĩ, cũcũ arĩ na thayũ. Na nĩkĩo pastor wonire ndathire ngĩgũrĩra andũ othe mĩgate na iria, ngĩmera cũcũ rĩ nĩ kũnoga noga na nĩ kũhurũka hurũka. Koguo andũ itũra thengio nĩ mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. And my boss, Waziri, thank you so much for coming and standing with my family. Ngai amũrathime. Thank you muno, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa ciugo njega. He mũndũ ũngĩ uma na tribute. Angĩkorwo tũtirĩ, mheshimiwa witũ Jona, karibu sana, twakuona nĩ wekinyia. Ngai akũrathime. Nĩ tũthiĩte o wega, na rĩu kahinda-inĩ gaka, ngwenda gwĩta gĩkundi gĩtagwo Shalom, nĩgetha kĩine rwĩmbo rũmwe. Makĩina rwĩmbo rũmwe, nao PCA kana nĩ meharagĩrie.
makihariria nayo family nigetha ukorwo yethagathaga family